ngatho cia mwanya muno makiria biringi ni yo na yarikia kuhuhwo tuharuke thiini wa tabarira ya ngwa cia uteti haria tugukorwo twikimurika maundu matiganite makigimainie na uteti muthe wa umuthi na nie Kamau wa Githinji o mutugo kana o ta mutugo o muthe wa kiumia kuma thaa 11 nginya thaa 1 tugukorwo tukinyitanira tugakorwo tukirora maundu maigana na muthenya wa umuthi tugukorwo tukimurika maundu matiganite muno makiria tukihutia cigimainie na Azimio gukorwo mugicoka thiini wa mirurungano tumenye kana hihi ni maundu makinyanirie ikero kana ca muthenya wa umuthi tugukorwo tukiri na atongoria eri umwe kuma kuria Kiambu na akorwo atongoria Mbeũ Njĩthĩ mundu gwitwo Eric Mwasia Wanja niwe tugukorwo tukiri nake na mwena uria ungi wa mwisho tugukorwo tukiri na muthuri murata mundu gwitwo Faris Jen na akiwa ni mutongoria wa MKUSA tugukorwo tukirania nao na eko nawe na kiuria no twaririe kwira namba itu ya 0719 mugwanja ithathatu mugwanja korego Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter @Wega TV na uririkane ati no wega wikorwo giturumirira na twi live kule kwa Facebook na kuria kwa YouTube turia ciuria na undu mwe na ndomerie rucio the wina cio cigimainie na mirungano irero ni gucokeria thutha wa mweri uyu mutheru wa Ramadhan na ne june ciuko cigicokio ni atongoria itu tukwambia mwisho uria bwana Faris. Yes, ohoro wa matuko ni mwega biu na gicokia ngatho muno karibu ni undu wa guka guku gatwita management yothe ya Wega TV tukimucokeria ngatho nigua muthenya wa kiumia nguhupa muthire kanitha tugathutha wa mitha tugacemania utetini na no wega tondu ni uria bururi uhana no nginya ona guo tugagithi tukauhoera na tugoka tugakiaririria maundu kuringana na uria tungihota twagi provide solutions iria tungihota iria turangihota ri twagitwara mbere ya Ngai kabisa. Ucio ni Faris Jen wa chairman wa MKUSA thiini wa bũrũri witũ wa Kenya nawe bwana Eric ukigeithia ndumirago cia mburi ni hia niguo wa mbere ni kwamba kugeithia mwiroreri witu na gwicokeria Wega TV ngatho nundu wa nginya gugita utwita nigetha tukorwo tugicira nie ndi mwega muthi ndatinda kanitha na ndagithoma wega kuria kanitha witu haria Deliverance Church Kirigiti ku ni kuthomaga kanitha na makindu mongeithi guku na andu agwitu haria aria bai jesi ya tuktuk na tuktuk ngithie kumatha uboco rucini na koguo ni makenaga muno ngiuka na makinjira ndayuka ngikorwo ngikimageithia na ndakena muno ni undu wa kundehera nginya muthuri wi haha uguo na ni chairman wakwa tumwitaga national chairman MKUSA koguo ngakigua ndi privilege tugukorwo ngicira na muthuri toyo na ndereti umuthi ni ukorwo i ndereti njega kabisa atikire rutangaja tukwambiriria komite morio na tukwambia nawe awa chairman twire horo wigimeni na mirurungano na gwatuika riu ningi ni ukorwo gicokereria ni rambite gwitwarwo buriki hanini ona kwi mutongoria wa Azimio akorwo akiuga rege no ndirarugama ni kuririkana hindi ya BBI ningi ni ajihoro wa mirurungano ningi nauga thutha wa ithiramu gukorwo makirikia mweri wa mutheru ningi ni macoke kuo ndereti uramiona njira hana atia hihi nyambe njuge riria mirurungano ino yekwo Kamau no wega kwaragia ma mirurungano ino ona angikorwo igwitio o mundu uria ungienda kumitia no ithuĩ andu akirima na ithuĩ tutecekaga muno nigua tondu ithuĩ biacara citu twambaga tukahinga tauni na ithuĩ andu riria kuria Nyamakima na River Road na kuria kungi tondu kuo kuratuika affected ni mirurungano iyo ukona ithuĩ tutingihota gukorwo tugika ta ithuĩ turi andu akirima agakorwo hena thina nginya ithuĩ kumatha riria kwina mirurungano anyway tondu tauni ino ungirora andu iria ingi marutaga biacara iria nini na iria nene ni andu akirima koguo riria kwina mirurungano igona hau ni mundu wa kirima gukorwo agiteceka muno no ngicoka haha uguo njuge atiriri mirurungano ino ni iretetio ni the former prime minister Right Honorable Raila Odinga na ari within his rights gwetia mirurungano yo ni tondu it's a right we have given people even in the constitution that no makorwo magipicket no ukorwo mirurungano ino probably ni rathi uguo ikogoma tondu umenye ona riria andu magwitwo mirurungano kuri o mundu woka mirurungano no ndarenda thayo na hanini arenda guka guthukangia indo cia andu na nikio wonaga borithi makirwo moke marurane na indo icio uguo no na kuri uguo ri
ugakora indo cia andu ni ciahota guthukanga na njugi o tha ici tondu mirurungano eno uguo irenderea ni tui the former prime minister ni akoretwo agithie street ni miaka mingi muno koguo ti atire ni undu uguthira nginya nengerwo kiria arenda koguo agiko kuri kanyamu arenda ri mirurungano eno ndirithira nginya anengerwo kiria arenda na the difference iria twinayo hindi ino ni ati maita macio mangi mothe akoragwo agithie street ni against probably a president umete goko gwitu kirima-ini koguo we tondu ni araerewa andu a kirima nio marateceka ingire agakorwo na tha icio akamenya atiriri reke mundu uyu tumuna kiria turamunai thina uyu wehere thiini wa bururi tondu angikorwo Moi ni onire bata wa gwika cooperation dire mundu gwitwo Kibaki akiona bata wa gwika kindu gitagwo nusu mkate iria ya brokirwo ni mundu gwitwo Kofi Annan Uhuru ka areka handshake riu turahope ati ona ile na mundu gwitwo President Ruto ni akurorana na uhoro ucio amenye ati andu aria mamuheire kura iria nyingi for actually in his 100% ya kura iria onire 45% ciakorirwo cire kura cia andu akirima aririkane no nginya nao amagitire na rutirarega ati no nginya andu makorwo magika maundu kurigiko in the confines of the constitution no thaigi umenye Kamau ati riria ndui mundu akirima no korwo ndari aranyita exactly what is happening here mundu gwitwo Raila Odinga angicoka mururungano-ini ti andu tindo cia andu aria maumite kuria Nyanza irathukanga mundu gwitwo President Ruto angirega kuiguithania na mundu uyu tindo cia andu aria maumite Rift Valley irathukanga ni na riu babati iria nene twakoragwo nayo ni ati mutongoria uria wakoragwo ikarite hau ri ni mugikuyu koguo ni aramenya ati ndaga guthikaniriria na mundu uyu andu akwa nio mararia thina president the former president Uhuru Kenyatta he is on record riria twetire kuria Sagana agitwerezera niki giatumire eke handshake na ukona those were very weighty reasons ciatumire eke oguo ni tondu alorithia kiona andu ake the biggest percentage ni andu ake marateceka thiini wa tauni ino to nio mena biashara nini nio mena biashara nene nio mena biashara cia matatu koguo maundu mothe ugakora ni magagaya na matharara thiini wa tauni koguo ni nguhopa ati haha uguo mirungano ino yacoka reke atongoria eri maikaranire thi na mundu uria wina kihonia kia maundu maya mothe gaturo ka maundu maya mothe ntiungi ni President William Ruto koguo angienda kunina maundu maya mothe nende kuruta Raila Odinga kuma street-ini he can do that na uriganirwo ati he can also not no ugiona ni tondu tindo cia andu akwa marathuka cirathukangio ri auga ciomborane ni ithu andu a Mount Kenya tugukorwo tugiteceka niguo ni tuguka hau hegima-ini na miario iria ikoretwo ikirwo ni gukorwo ikiario no tanakinya hau ri tukotombe tukome haha mirurungano bwana Mwacia turonie kindu chairman akorwo akigweta na akorwo akiuga andu aya Azimio mena ihoto ciothe cia gigatiba gukorwo magika uguo tucira wa mwega ta wa muru turanie andu aya megwitwo Azimio na makoretwo makiuga ithuĩ tiga nĩ borithi tukoraga ithuĩ tiga nĩ borithi matũcogothaga ithuĩ tiga nĩ kĩ maũndũ ta macio nĩkĩo tũkoragwo violence day gĩkoragwo ĩkuo tũra expect kĩ thutha wa ngwĩciria thikũ ta 10 ũguo to nĩguo Ramathani ĩkorwo hihi ĩgĩthira kana thikũ ta 7 ũguo Ramathani ĩkorwo ĩgĩthira mĩrũrũngano ĩno no tuge nĩ ĩkorwo ĩ ya thayũ hihi nĩ ũgwĩciria mbica ĩrĩa tũronete wiki ta 2-3 ũguo thiru mbica ĩno no tũgũkorwo tũkĩona kana nĩ tũgũkorwo tũkĩona mĩrũrũngano ĩna ũgima kuma kũrĩ Azimio wa mbere ni ndronire horo ucio wa nginya andu aya marafomirwo bipartisan committee amana rĩngĩ mũng'ethanĩro makiruta press conference makiuga atĩ rĩu nĩ megũkorwo magĩcoka kũrĩa street-inĩ na kĩndũ kĩa mbere nĩ twambete yũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩatũma mathi kũrĩa street-inĩ one thing acio nĩ maugaga nĩ megũthi street-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na itũmi ciao maita maingĩ matiakoragwo me very clear tondũ nĩ maugaga mũthenya ũmwe makauga mathiĩ kũrĩa kũrũrũngana nĩ ũndũ wa cost of living mathiĩ kũrũrũngana nĩ ũndũ wa Cherera 4 mathiĩ kũrũrũngana nĩ ũndũ wa IEBC constitution koguo matiakoragwo makĩmenyeka wega what exactly that they want na nĩ twakĩonire demonstration icio na nĩ ũraririkana mĩthenya ĩyo mathire nĩ twarugaga actually the deputy president is on record akiuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano nĩ twa lose like 2 billion rĩu koguo na ũgakora andũ biacara ciao nĩ nyingĩ na nĩ wakĩonire nginya mohoro-inĩ ũkona
kwarurungana uguo nginya kwina andu marengira supermarket ciene magathi makaiya indo ciene andu angi ndonire magithi magithukangia matunda ma mundu akora mundu ni athi ni athukangia watermelon na ti kwiyara ati nigetha athi akendie aracio agacithukangiria hau riu koguo ru haria twarorete twita bururi tutiarorete na njira njega tondu gutiri ona mundu mubiacara wothe wi Nairobi wakenagirira uhoro ucio wa maandamano tondu mundu arutaga biacara yake bado ene hawa karigwa atiriri magikiuga magerere haha biacara yako yuko ikirora nako na riu akora nginya kwina andu mahinga biacara ciao warora mundu ta Kangeni mundu rendi indo cia mitumba uguo arokaga athia akoria uguo kiria akagura nguo cia mitumba kuria town akagura ringi cia 3,000 agathia agaciara handu agaciendia 3,800 ukona mundu ucio muthenya ucio ni athondekaga profit ka 800 mundu ucio riu gucoka kuigua ati ndeguthie wira muthenya ungi to kwina mururungano mundu ucio nona riu ni agukorwo akirarira muthenya ucio hau ya 800 ni arathia akaruta kiria mbeca cia kuria ni arathia akaruta mbeca cia transport yake ainuka arathia akariha ona iko ni ta gatokeni ta kaigana akora nginya mundu ucio gutire kindu areka atira nikio ndirakenire ndona atongoria eri President William Ruto extend the olive branch with the former Prime Minister Raila Odinga makiuga riu hena bata riu tukorwo tukiaranira na miario ikorwo through the bipartisan approach through parliament na nie nganyita mbaru horo ucio wa bipartisan approach through parliament tondu reke ngwire parliament no the institution in our country to hinya ne katiba ukorwo make decisions enforceable na law tondu riu athi kuria parliament taru ukoraga taru reke nguhe for example taru nona nginya andu mugati bururi ni korana ngika mbeca tungikorwo na bunge ira ikuruta wira wayo wega no tukorwo tugi safeguard resources nyingi cia bururi uyu tondu ria guthia na mbere ni atiri taru ona taru ta thaici maindine ma parliament ria rekaniriri irathondeka kindu gitagwo budget policy statement ni riri ni irageria irahe department estimates kana si igekira ciringi kuga atiriri department ya water ndagirwo gutumira mbeca nginya makiria ma kiwango giki yarikia wika uguo ri gucoka ithie thondeke kindu gitagwo budget estimates ni kuga atiriri mbeca fulani ciguthi kwi development na ingi ciguthi kwi recurrent expenditure yarikia withondeke kindu gitagwo finance bill nayo ni kuyuria atiriri maundu ma mothe ma development na recurrent expenditure magukorwo magifinance wanake riu eventually macoke mathondeke kindu gitagwo budget appropriation act iyo nao matwarire president assign riu nona riu mbeca ciothe cibangairwo kuria parliament riu koguo parliament ingikorwo wira wayo wega gutingikorwo na wastage of resources na waikorwo na bado kiria executive bado accountable togo turona executive ni rageria kuruta wira gwika ati ni arehire horo wa ma minister guthi kuria bunge gucokia ciuria riu koguo parliament is a way to go bipartisan na joke njuge atiriri otoria utangi compare tuko na muthenya uguo nginya horo wa Azimio ndungiuga ati turi ati marethia bipartisan approach in parliament alafu mathie break ire magathi maandamano gutingikihotekana no mwaka macagure njire ĩmwe either they choose the protest or they choose this route of bipartisan approach niguo twambe tukome haha bipartisan tondu gwiciria no hakuite Buritatha andu nginya mararigwo kiugo giki bipartisan ni kuga atia gwenda chairman utwire horo wa bipartisan na hori tugerie uko tukirora structure ya bipartisan ino kiuria giko kinene muno ni kurania kana merio no kwanja ni sincere gatagati ga atongoria eri nima president ni okirire muthenya umwe agikorwo kiuga ehe ni hinda riu tucokaniririe ciongo twaranirie no ndathikiriria ngaigua andu aria ngamurathurirwo mwana uyu aya wa mwana wa maragwetia kinyanirio ikirori marakiendaga andu ariku wathikiriria ingi mwana uyu ningi na makauga aca tutiguthi uguo structure bipartisan no tuge ni nginyaniru miario no ni ukuona ta gukinyanira tondu ndathikiriria Azimio na toguo mundu gwitwo Mwasiara akorwo akigweta ni maroneka hita manjitie gukorwo magicoka thutha makauga ona miario no githiaga na mbere thi no turiumagira barabara nyambe njuge ati no we kwa twikite reke tuke with a clean heart agikorwo turenda kwaranira na bipartisan yari it's one of the best ways andu mangikara thi maranirie ona gutwikanie personally nie ndirauga let us not go the parliament way ni tondu twathie the parliament way Raila ni akuona kiria arenda Ruto ni akuona kiria arenda ithu andu a Mount Kenya twatikwa no before tukite haure njugi ati miario no kiria gigutuma Kamau irehe thina ni undu
mĩario no nĩ very weighty na nĩyo ĩholdĩte bũrũri hostage na ũkĩrora timu ĩrĩa yarutirwo nĩ Azimio rĩ mũndũ ũcio akĩaria nĩ ũramenya ũcio mũndũ araria na yani uge wake no woywo ũrĩ uge wa Raila Odinga no rĩu ũgakora timu ĩrĩa nayo ĩracagũrirwo nĩ Kenya Kwanza ukona ati some of those people the matina maker in a good in a kind heart kana in a just heart in a clean heart ati rĩu reke twaranirie nĩ tondũ rĩrĩa kuoya mũndũ ta Adan na nĩ mũndũ wa Jubilee ukamũtwara thiĩ akaria na kĩama kĩrĩa officially arĩ thĩinĩ wakĩo rĩrĩa kuoya nominated senator nĩma ayothe nĩ atongoria na nĩ mahetũkĩte ikĩro in a normal circumstance magĩrĩire gũkorwo atĩ mĩario yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ayothe macagũrwo nĩ atongoria no nĩ ũndũ wa weight ĩrĩa kuĩtwo nĩ ũhoro ũyũ wothe Kamau ũtingĩkorwo atĩ mwena wa Azimio mararutire very experienced people atĩ mũndũ ũcio akĩaria nĩ ũramenya araria ngoro ya Raila Odinga no mwena ũrĩa ũngĩ nao mũkoya andũ nginya tũtarĩ twamona makuhanĩrĩirie na president ona hanini mũndũ ũcio ahota gũkorwo ona maũndũ marĩa arauga thĩinĩ wa metha ĩyo rĩ nĩ message aratũmĩrwo akauga hiyo sema hivi nĩwona ĩgakorwo ĩkĩrehe thĩna mũno so niĩ ndĩrahoyaga toguo maiguithanĩirie tondũ tũteithio twakĩmerire maikare thĩ maiguithanĩrie atĩ tũkorwo na bipartisan approach makorwo na ngoro theru ati niye ndaruta andu my best soldiers ni ndamaruta mwena uyu na akĩoyo ruta his best soldiers mwena uyu ungi maikare thi maranirie that would probably ni tungirathire handu na kindu kiria kironire giatuma Azimio macoke na thutha ni tondu riria kurehe mundu ta Otiende Omolo urehe mundu ta probably ta Sifuna acio ni andu uramenya mari very close na Raila Odinga ati mundu ucio nginya akiuga maundu fulani ni twetikaniria you are very sure that Raila Odinga aguthietikanire na maundu macio the question is nominated senator uyu wa Kenya Kwanza ri no atuhe andu twitikia ati ni mundu ugwitwo President William Ruto that is my biggest question tareke tuingirie ka analogy kaingi njiguite kuria mtaani Twitter na Facebook na kuria kungi wana mucia agitwiraga kana we aragibuata bipartisan kana arakiuga turehe kaundu kangiteithia bururi tiga o bipartisan turania atiriri kwina andu marauga andu aya a Kenya Kwanza me sawa tondu gitumi twatwara abunge ntu abunge aria marendaga makome hare ringi ona ni meciria-ini makwa ndireciiragia majority leader mundu Kimani wa Ichung'wa hihi no akorwo thiini wa timu no tiguo kuragithire ndathie kuria uguo kwa analyze uria andu marauga ri makauga megwiciria hihi gukorwo magikira andu aya nominated senator aya meho mundu ta Adan Kina na aria angi magithuritwo thiini wa kamiti ino makorwo makiuga ati nigetha utikana hana tari kubishana kurabishana andu makorwo makiareria mundu gwitwo mucia ni gwiciria atongoria mathuritwo ni Kenya Kwanza ni andu megukinyiriria mĩario gatagati kao na jeshi ino ya mundu gwitwo Raila Amolo Odinga andu acio ni andu akinyanĩru tondu number 1 bipartisan iyo irarĩrĩrio ni members of parliament koguo qualification ya mbere as far as you are a member of parliament na nĩ wakĩonire Kenya Kwanza nĩ mathire magĩta PG yao magĩcagũra andũ ao rĩu koguo andũ acio nĩ andũ akinyanĩru ũngĩrora mũndũ ta senator Harware rĩ ũcio nĩ mũndũ nginya wanaikara kamiti nyingĩ nĩ waririkana nginya hĩndĩ ya Kimunya must go ũcoke ũkore nginya kamiti teno ya kawĩra mwena ya maũndũ ma kawĩra Mwangaza ũkona nĩ aruta wĩra wake wega ũngĩrora mũndũ ta Keinan nĩ mũndũ wacagũrirwo kuma 1997 nĩ mũndũ wĩna experience kũrĩa bunge rĩu koguo andũ acio nĩ andũ akinyanĩru ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ aya rĩ marathiĩ hau gũthikĩrĩria tondũ tio maraumire na ũhoro umire na andũ a Azimio rĩu koguo rĩ harĩa ũguo nĩ andũ mena reasoning njega nĩ andũ mangĩthiĩ ma debate through reason na mahote gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ maũndũ maya tondũ president augire atĩrĩrĩ na direct majority leader na leadership yothe ya parliament ati no mũhaka maũndũ ma Azimio arageria kũraise makoma makĩheo priority koguo ũndũ wa mbere rĩ nĩ kwamba gũthikĩrĩria andũ aya marathiĩ harĩa gũthikĩrĩria nĩ andũ mena reasoning ta rĩu rĩ tũngĩthiĩ na tũngĩkiuga atĩ rĩu nĩ gũkĩmajaji kũringana na mũndũ na character yake rĩ andũ arĩa me timu-inĩ ya Azimio rĩ nĩ tũrona ũrĩa mahana rĩu arora mũndũ ta Millie Odhiambo nĩ mũndũ ũramwona nginya no ririkane nĩ hĩndĩ on record akĩhũra andũ na cuba na maĩ kũrĩa bunge arora mũndũ ta
Mumathai Ndamorĩkire no akĩmuonire kũrĩa Bomas rĩu koguo rĩ ũndũ ũrĩa wĩho rĩ andũ a Kenya Kwanza rĩ maramba kwamba gũthiĩ harĩa kwamba gũthikĩrĩria mathikĩrĩrie issues ciao na ũhoro ũrĩa ũrarĩrĩrio rĩ nĩ ũhoro national na nĩ ũhoro confined na mateta marĩa kiria andũ a Azimio mararehete maũndũ mau ma IBC maũndũ mau ma cost of living maũndũ ta macio rĩu maũndũ mau nĩmo marathiĩ gũthikĩrĩrio nĩguo tutanacoka chairman rĩ twambe tũrie Mwacia he kaũndũ gũcoketie ka mũndũ gwĩtwo Adan Keynan kũrĩa kwa Kenya Kwanza rĩ nĩ mathurĩte mũndũ gwĩtwo Adan Keynan andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ moe athurirwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ gwĩciria meciria mao nĩ mega gũkorwo magĩthura mũndũ wathurĩtwo na kĩama kĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ kũririkana ĩmwe cia mamwe ma maũndũ marĩa thirikari na mũng'ethanĩro magakorwo makĩarĩria nĩ ũhoro wa party democracy nĩ gwĩciria is it in order gũkorwo magĩthura mũndũ wĩ thĩinĩ wa Azimio ũkorwo mwena wao one thing ndigwĩciria hararĩ na mahĩtia gũcagũra Keynan tondũ Keynan already rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Keynan thaa ici mwena ũrĩa egemeire mwena wake mwena wa thirikari the same case na Sabina Chege na andũ arĩa angĩ ta Konya atongoria kũrĩa Nyandarua arĩa macagũrirwo na kĩama kĩa Jubilee thaa ici maregemea mwena wa thirikari na no ririkane hau gabere kĩama kĩa Jubilee no ririkane kĩa Jubilee nĩ yacemanirie na makiuga rĩu ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere rĩ o matigũkorwo me mwena wa mĩrũrũngano nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari ũndũ ũrĩa wĩho rĩ and which is very unfortunate na nĩ njiguaga ũru mũno tondũ Jubilee ĩgĩbomwo niĩ ta rĩu ndakoragwo ndĩ mũndũ mũnini mũno na ndadmire kĩama kĩu gĩgĩbomwo na ngona kĩama kĩu nĩ gĩgũthiĩ kũraya mũno tondũ nĩ kĩama kĩageretie kũrehe andũ aingĩ mũno across the country on board na rĩu thaa ici harĩa rĩu Jubilee ĩkinyĩte kuma former president auma aritayarĩ rĩu andũ acio nĩ monekanĩte rĩu matirĩ na mũtongoria kana matirĩ na mũrĩithia na hakinya handũ hau hakorwo gũtirĩ na mũrĩithia rĩ gũtirĩ mũndũ ũramonia direction rĩ andũ acio meko nĩ megũkorwo na wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mũndũ ekwenda na nĩkĩo ronire atĩrĩrĩ andũ ta Kanini Kega andũ ta Sabina Chege na andũ ta atongoria arĩa macagũrĩtwo Jubilee nĩ me parliament rĩ mena wĩyathi wa kuga atĩrĩrĩ nĩ mekwenda gũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ development tondũ gũtirĩ kũndũ maraheo direction the same case ukona atĩrĩrĩ mũndũ ta Jeremiah Kĩoni onake na wĩyathi nona nĩkĩo ramona agĩthiĩ kũrĩa mĩrũrũngano which is nĩ understandable tondũ warĩrĩ thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ hau hatirĩ na leadership harĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũramahe direction rĩu koguo aya me thirikari-inĩ ona we wĩta president rĩ na atongoria nĩ maroka magakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ direction ĩno rĩ tũtikũgera tũrenda tũgere direction ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩrutithania wĩra nawe wega na nĩgetha tũkorwo tũgĩpush agenda ya andũ itũ tondũ ona andũ arĩa macagũrire president William Ruto rĩ for example ta rĩu ta andũ arĩa macagũrirwo Nyandarua na Jubilee rĩ andũ acio no macagũrire president William Ruto rĩu koguo kona nĩ it's understandable maĩkorwo makĩrutithania wĩra me hamwe no rĩu korwo harĩ hena leadership ĩramera atĩrĩrĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee rĩ tũkũrora haha no rĩu ũrakora atĩrĩrĩ finding it in this scenario atongoria arĩa othe macagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee othe nĩ maiguithanĩirie atĩrĩrĩ plus its neck members maiguithanĩirie nĩ megũkorwo makĩruta wĩra na thirikari nĩguo reke tũcoke chairman nake nĩ egũtwĩra hihi nĩ aranyitanĩra kaũndũ kau nĩguo na akĩinia mũtwe tarathiĩ wega warĩkia gũtwĩra ũhoro ũyũ wa Adan Keynan na nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ watho wa ciama nĩ tũronire makĩenda gũikia mũndũ gwĩtwo Sabina nja no aragĩkorwo agĩgĩtetera mũndũ ta macio nĩ gwĩciria thutha wa mĩeri ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩona ambunge amwe arĩa me thĩinĩ wa Azimio tondũ nĩ tũramenya kũrĩa kwa UDM nĩ mathamire thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee ningĩ nĩ mahana ta mathamire no matikiugaga na gatagatĩ wa ciama nyingĩ mũno makarĩa cithamĩte kuma kũrĩ Azimio tũkuona hihi magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ũkoragwo kuo wa political parties nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho na gũkorwo gũkĩ-institutwo ways cia kũ-make sure nĩ matuĩka disciplined nĩ tondũ ndũngĩkorwo wĩ kampu ĩno Kamau ũkoragwo wĩrutaga wega TV wĩra no advertisement ĩrĩa wĩkaga ya TV ĩngĩ gũtingĩkĩhotekana ũguo there are ways that have been laid down atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩrutĩra party ĩngĩ wĩra no nginya ũkorwo probably mũkiuma hau mũrĩ na nĩ gũkĩrĩ na watho ũcio which of course watho ũcio ndũrĩ ũra institute nginya thaa ici ngauga atĩ
it's a ona tukiugaga ati president akiugaga ati we ni arenda gukorwo na strong opposition thaingi kuhota gukorwo na kuhota kurema gukorwo na strong opposition tondu nao atongoria itu ni matwikire andu akuguragwo na njuge uma ni tuiguite story icio nyingi muno riria mundu gwitwo Sonko na Waititu meriga riria marari bunge muthenya ungi no maiguire makiheana story ati uria abunge maguragwo kuria cioro-ini koguo ukona ucio ti undu ati munini na ti undu wa bio mothe na president angikorwo ni arenda ni magukorwo na strong opposition na gukorwo na that office ya official opposition leader reke a make sure atiriri andu ayo na magiuka kurutirania wira nake ri ni mambite makauma kuria legally ni tondu gutire kawatho na watho angikorwo ni wagarara watho fulani watuonia watho ucio no wagararwo then ona mawatho maya mangi mothe ri no magararwo ni tondu na no mawatho so gauga nie I'm expecting makorwo magitacokerio makinya ma kiwatho especially ni parties ciao na nikio kuona maundu ni mambitie kwambiririo especially kumunya mundu gwitwo Sabina Chege kuma haria gite-ini giake na nie ndira propose na tondu that one will happen eventually ona tutari mwena uria probably tokuga that will eventually happen because that is party discipline and it must be instilled so no kiria ingihoya ni ati gite kiu gikirutwo kuria gwe Sabina Chege gitigakorwo ati gigutwarwo kundu kungi ni tondu Jubilee is still in Azimio giti kiu kimekwo sure ati ni giacoka mwena wa Azimio agikorwo gikuhewo mundu ungi fulani we Jubilee well and good no gitigakorwo atiriri giti kiu twatunywo kihewo itha mundu wa ODM kana kihewo mundu wa Wiper hau naho Jubilee ni gukorwo ihinyiriirio na igakorwo ihinyiriirio muno especially thini wa kiria wa coalition yo ya Azimio niguo to be fair nguritie mundu gwitwo Mwacia ciurigire nigetha tukihe Mwacia ri na we unjire kuria kwa Azimio ni marakorirwo makiongerera gwiciria a member atatu thini wa kamiti no makorirwo magithura legal advisory team ni gwiciria is it in order okorwo mari na timu ingi irakorwo ikimahe uhoro wigimaine na uria megukorwo magibanga maundu na gwiciria hii ni kaundu tugukorwo tukiona kurikana mundu witwo Jeremia Kionia hau na gwiciria Professor Makau Mutua Professor Makau Mutua na joint secretary maka kirehe uria wari joint secretary wa BBI wakili Mwangi Paul Mwangi turanie ni gwiciria ni kaundu tugukorwo tukiona nginya mwena uri ungi jugi atiriri Azimio wa mbere ni yugite ni maheanite mendikiria makauga that ni no mende process ino ya bipartisan approach ikorwo ikirutwo thiini wa parliament yongererwo other technical advisors na nikio kuona marehete mundu ta Professor Makau Mutua makarehe mundu ta Kioni na makarehe professor na uria wakili Paul Mwangi itodo especially Paul Mwangi is wakili uwe maundu maya muno na ni kuririkana for a very long time akoretwo na Raila Odinga so probably Azimio magika kaundu kau ni tondu ni mara hope that process ino nitukumiruta thiini wa parliament na ni hau no de support na njira imwe nene muno ni tondu process ino twamitwara thiini wa parliament ni gugukorwo kwina andu aingi muno makienda kuheana mawoni mao na ni ngwirire kama uati the reason drauga process ino tumirute thiini wa parliament ni tondu twatongoria tu aria macaguritwo mena a stake in this ni tondu no uririkane thaici twathie maundu ma kugayania ma ku review boundaries citu no twende ati ona ithue mateta macio tumatware ni tondu ungiririkana ana atongoria a Kenya Kwanza ni makoretwo mari mstari wa mbere ba wakuga atiriri reke riu twambere turore maundu ma one man one shilling one vote na maundu macio mothe no maroreirwo haha ni tondu Raila ona kiria arenda ri ona ithu andu Mount Kenya no nginya tukorwo hau metha-ini tugi atiriri maundu kadhaa ni tuwe matirathi wega no twende kuona ati ciringi ikigayo kuringana na wingi wa andu no twende kuona ati andu aitu magituika represented in a better way ni tondu representation in Mount Kenya by the way tukorwo turi hinyiririe muno na mundu ngirora uguo from a shallow look at it no wecirie ithuĩ tũrĩ andũ very favored no ũngĩthiĩ haha Ruiru ũkorwo Ruiru ĩna andũ a staggering now population yayo ĩrathiĩ andũ milioni half a million na andũ acio marũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge ũmwe thĩinĩ wa parliament na rĩrĩa ũgũthiĩ kũrĩa Taita Taveta which is a county ugakora ina andu 340,000 yani kumaanisha ati Ruiru ni nene gukira county ngima yet Taita Taveta represented ni 4 members of parliament in parliament na magagikorwo bado ni maheagwo mugao uri urahewo thiini wa counties koguo na ithue no twende process ino ya bipartisan irutwo biu thiini wa tondu ino ona ithue nginya ta students na youth from Mount Kenya na nginya ni njui every other
every other region feels the same. Andu no twende kuona tugituika represented ni tondu kama ndarora timu iyo yothe iracagũrirwo hau ri from both sides kuma mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza ni ndinona mundu urathi ku represent ya youth na ni tikuga ati maundu ma youth matingirora no namo koguo process ino twametua purely parliamentary twahota gukorwo ni tukuruse in one way or the other koguo ni ngauga rekerutwo na nikio uronire Azimio mambiriria na kwamba ku select a technical team that is not part of the parliamentarians nikio kuhe indication andu a Kenya Kwanza that process ino nitwenda irutwo kuma thiini wa parliament tutirareka atongoria ya parliament makorwo ho no reke tuongerere andu angi nikio students akuma Mount Kenya ri nao matware mateta mao kana matware their views maugi atiriri no twende gaka kongererwo andu a Mount Kenya nao ri atongoria ya Kenya Kwanza ri nao matware maugi atiriri no twende ka party gaka kongererwo na andu ta ithuĩ arĩa twa supportaga BBI tugakena ati riu ni andu ni mahingukite maitho na makamenya ugai wa kigina thiini wa Mount Kenya ndukoragwo ri sawa na hau no nginya tucenjie na tugucenjeria handu hariku tugucenjeria handu haha ni no uririkane nginya handshake iyo ingi the former president Uhuru Kenyatta rithia mamekire one of the issues yari nene muno ni ati ni twendaga ku drive uhoro uyu wa ugai wa kigina thiini wa generally thiini wa bururi no ithuĩ tukiroraga muno Mount Kenya ni tondu turamenya twathondeka hau maundu maitu mothe me sawa o government iria goka yenda kururungana kana yenda guikara in office ithuĩ andu Mount Kenya kiria kiagiriire guka kuri ithuĩ nitigigakorwo gigitukinyira no gutigagikorwo ati kwina mirurungano na nginya ugai wa kigina ri nduri sawa ciana citu nicio citarathie cukuru tondu tha icio ngirora most cukuru ithe citiragicokirwo most of the students aria me mucie ni akuma guku gwitu Mount Kenya utingikohota ati Kamau ati ithuĩ twathi kugira basari na ni ngiri igĩrĩ twathie kugira andu makoraga na haha Githurai na indo icio ri nduracigwa kundu kungi koguo no nginya process ino na nikio ndirauga rekerutwo thiini wa parliament irehwo na guku nja nikio nie ndina maoni makwa ta Faris thie ndimatware njuge atiriri haha ndiraigua haha hagiriire guthio ni ona turakienda tuta students turakienda kaundu kau mbeca cia basari cigwo kando citikarehanagĩrio hamwe na cia CDF nikio andu matige gwika uguo uronire meka haha Githurai ti kwenda gwitu ni ati resources are very scarce na no nginya andu magakorwo magicirwira ni tondu when resources are scarce andu ni mahuranaga muno eke resources icio ciuke kuringana uria kwagiriire ndukaigua mundu agikua North Eastern ati mathi kugira basari ndukaigua mundu agikua any other place no Mount Kenya ni kuoraigua maundu macio mahana uguo niguo haya mundu gwitu Mosi ndigano acenjia meciria ndona ukinyia mutu uguo tatawetikirania na Faris no turi hau turani atiriri ugitwira kana wetikirania nake kana ca turanie ona tukiuga tuthie bipartisan way turia uko kigweta na tukao tukiona atongoria magithurwo kuria turia Faris ikuragia ni kuri na atongoria mathuritwo akurugamirira youth ni kuri atongoria mathurirwo akurugamirira andu aria mena mawathe tutimonete thiini wa committee ciari is there a way ona tutegukimiruta mĩario na guku thiini wa bunge timu ici cingithondekwo weru nigetha ritana riria mundu gwitwo Faris ritana ria Azimio ritana ria atongoria thiini wa bũrũri wa Kenya ritana ria hunjia na arũgamĩrĩri ndini itiganĩte rikorwo rigikinyanirio wa mbere ni ngoda kwamba gwitikania na chairman acira wega hau niguo tondu ngirora nginya maundu uria marahanika Mount Kenya mubunge wothe wa Mount Kenya ena stress nene muno tondu thaa ici ni hindi maragaya basari tondu kigina kiria kia basari mena kio gakora ni kigina na compare na andu aria ma apply horo ucio wa basari aciari ni ingi muno na arutwo ni ingi muno ma apply horo ucio na nginya mbeca icio cienyewe citiraigana wacoka wakiro ugeka mathabu wakora ati kwina kundu kungi ta na kuria uguo North Eastern kana kundu kungi ta na kuria uguo Coast Talam ugakora ati mwana araheo basari agathomithio kuma high school nginya kwena aria mararihirwo primary akarihirwo high school akarihirwo university agithi cukuru ni arekirwo nginya shopping oka akaheo nginya pocket money arikia haria akarihirwo nginya agathia geka kuria kiria masters ola uko gwito Mount Kenya ugakora atiriri mundu ona ahetwo mbeca nyingi cia basari aheo kindu ta 5,000 ugakora nginya citiraigana actually ona ungika kiria these statistics ni cironania atiriri aiko kwina mwaka andu matana korwo matwara ciana cia form 1 ni mwaka uyu
ciana nyingĩ nĩ ũrakora cikĩũrũra kũrĩa gĩcagi tondũ aciari matirĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthomithia ciana ciao. Wathiĩ wakora nginya rĩu angĩkorwo nĩ ta ũhoro wa HELB nĩ ũronire nginya ũrĩa marageragia gwĩka tarĩu ona rita rĩrĩ nĩ ũronire HELB nĩ ĩraikarire mũno student mangĩka disburse na HELB nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria andũ mũno toguo chairman akorwo ũguo. Rĩu koguo wakora kwĩna thĩna mũnene mũno na kwĩna other issues ciagĩrĩirwo gũkorwo actually icio nĩcio issues iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ci priority. Ti ũhoro atĩ wa kwarĩrĩria ũhoro wa IEBC, ti ũhoro wa kwarĩrĩria anga ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire. Issues ta ici nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo harĩa metha-inĩ. No njoke njuge atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrarora ũhoro wa bipartisan rĩ, ũhoro wa bipartisan ndarora wega ndirenda kũũtukania na maũndũ mangĩ tondũ ndĩrarora ũhoro wa bipartisan atĩrĩrĩ, nĩ mĩario ĩrarĩrĩrio kumana na maũndũ marĩa marahanĩkaga protest icio cia Azimio na maũndũ marĩa Azimio ĩraraisire. Koguo nĩkĩo bipartisan ĩrabomirwo tondũ rĩu Azimio ithe ndĩrakĩraisire icio station cia cost of living, icio station cia IEBC, icio station cia Cherera 4, icio station rĩ nĩcio kĩrĩa Azimio rarehire metha-inĩ. No ngwĩciria nĩ gũgũkorwo na kahinda kangĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa rĩ tondũ nĩ maugo chairman auga no mũhaka andũ a Mount Kenya na atongoria a Mount Kenya no mũhaka makorwo rita rĩrĩ no mũhaka makorwo makĩhakikisha atĩrĩ nĩ matwara ndereti ya one man one vote one shilling. No mũhaka makorwo kũrĩa parliament magĩcira nĩgetha rĩrĩ tondũ rĩu rĩ makĩaga kwarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ ndirona ũrĩa mũndũ wa Mount Kenya tondũ mũndũ wa Mount Kenya athiĩ akaruta wĩra wake wega agathiĩ agatuĩra ng'ombe mahuti no iria rĩnyuagwo kũndũ kũngĩ. Ũkona nĩ mara contribute handũ hanene mũno when it comes to revenue collection, makaruta kĩgĩna kĩnene mũno kĩa revenue. No hoka nĩ ũgai ona county ta thaa ici rĩ county citirĩ na mbeca. Wakora kũndũ ta Kiambu kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno almost 2.5 million, wakora nĩ andũ aingĩ mũno no mbeca nginya iria ciraheo Kiambu county yenyewe ungeci compare na kũndũ kũngĩ kwĩna county na andũ 200,000. Yani wakora county ĩyo nĩ ĩraheo mbeca nyingĩ no Kiambu ĩkaheo mbeca nini gũkĩra county ĩyo. Rĩu koguo hau nĩ nyonaga bado ona ũrĩa tũ representagwo kũrĩa bunge rĩ bado nĩ gũkorwo na challenge tondũ rĩu wakora kũndũ ta Ruiru kwĩna andũ marorete makĩria ma 500,000 rĩ na kwĩna mũmbunge ũmwe rĩ wacoka wa compare maraigananio na mũmbunge ũngĩ ũra represent andũ 50,000 rĩ iyo ti fair. Rĩrĩa iroko at least ke represent ni abunge ta atatu kana tana na chairman acoka raise issue ĩngĩ hau kwenda kũnyitana nake mbaru abunge itu nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcira ũhoro ũyũ wa delimitation of constituencies tondũ niĩ nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ he andũ mahingirwo maitho hĩndĩ ĩrĩa kwagayanagio kĩrĩa icunjĩ cia constituencies atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagayanagio rĩ nĩ mahingirwo maitho no na rĩu process ĩno rĩ ĩna nginya next year I think around February kana March. Rĩu thaa ici matangĩhingũria maitho makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ constituencies cia Mount Kenya iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩongererwo na nĩkĩo nĩ wona tarĩu niĩ hakwa nĩ personally niĩ ndĩta mũndũ kĩũmbe niĩ ndasupportaga BBI tondũ BBI rĩ maũndũ marĩa maingĩ marĩ ma mega rĩ it's like 70% wakorwo no kaũndũ kanini na kaũndũ kau no process no yarĩ njũru no the whole document in itself ona maũndũ marĩa mara practice thaa ici rĩ tũkĩaria ũhoro wa marĩ maumĩte BBI thaa ici twĩna chief minister tiguo BBI nĩ asuggestaga ũhoro wake prime minister wanyita thaa ici rĩ abunge rĩ tiga rĩu aturete aspect ya ministers gũcokagia ciũria bunge rĩ BBI asuggestaga abunge makorwo nĩo rĩu ma minister. Rĩu akora rĩu there is a slight difference ũngĩthikĩrĩria thaa ici nginya atongoria Mount Kenya magĩthiĩ mĩcemanio yao ya Thanksgiving kana maũndũ marĩa mangĩ rĩu makiuga atĩrĩrĩ no mũhaka tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa one man one vote one shilling. No tũcoke haha bipartisan rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro umanire na Azimio reke ũhoro ũcio wambe ũrorwo ũguo hana na maũndũ mau mararĩzire rĩ no mũhaka makorwo makĩrorwo within parliament tondũ parliament no ĩngĩhota gũthondeka mawatho makorwo agĩkorwo ta maũndũ mau ma IEBC. Parliament nĩ by the constitution ĩkorwo ĩgĩte atĩrĩrĩ wewe ta Mũkenya rĩ nĩ ũhetwo hinya wa gũkorwo exercise power yaku number 1 through your vote and number 2 through your elected representative. Your elected representative rĩ nĩ andũ arĩa mekũrĩa bunge na angĩkorwo maũndũ marĩa macetetwo on the table nĩ maũndũ marĩa mangĩsolvwo nĩ bunge tondũ mau no masolvirwo nĩ bunge tondũ nĩ maũndũ ma kĩwatho angĩkorwo no mahote gũkorwo magĩsolvwo nĩ bunge rĩ na katiba nĩ ĩkũhete haki we wĩta Mũkenya ũkorwo ũkĩrepresent nĩ a member of parliament rĩ nginya andũ acio angĩ religious leaders yes maũndũ mangĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-involve religious leaders no tondũ rĩu maũndũ ma rĩu nĩ ma kĩwatho rĩ reke bunge itũ makorwo
makideal namo reke makorwo tondu rua tutirathi kwaririria horo wa uhaguku wa mitugo ati turehe religious leaders metha-ini kana turehe andu acio angike twaririria maundu ma watho na andu acio nginya civil society meko uri mubunge uria ndacagurire na mubunge uria macagurire no undu mubunge wakwa no mubunge wao koguo ri let's see how horo wa parliament uko githie through na nigetha tukione matokeo kana tuone kana uko na progress no tutingiuga ati anga gutiguko na progress aiko nginya process in itself tutire turamianjia na ni twanjia guteta tondu uria Azimio ereka nire Azimio ni teroka ina threat twarega gwika uguo ri ni tugwika twarega gwika uguo ni tugwika koguo na ona mwarauga thirikari ni enda kudile no tuguka hau tuma break no tanathie break na ihanya ri chairman kiuria ngwenda kuria nigetha tukariganirwo kiuria giki ntukoretwo tukiuga ithuĩ Mount Kenya na ithuĩ ingi ona kuria bunge ithuĩ Mount Kenya tukauga ni ithuĩ thirikari na maundu macio mothe BBI yokire tukimihura tondu ithuĩ twari mbere gukorwo tukimihura ikigwa na riu kwina horo murakorwo mukiuga wigimaine na mbeca gukorwo cikigayo kuringana na wingi wa andu mubunge ogwitwo George Koimburi mubunge wa kuria Juja ni akoretwe na ritana riri na agatwara riri ndekithia kuria bunge-ini ambunge andi ndaigua makiariria ndereti ino matire na undu wa gutindika ndereti ino no ndamathikiriria thiini wa nyumba cia mohoro ndaigua makiaria ndamathikiriria makiriria muingi ndaigua makiaria niki makoragwo magika bunge ati ndekithia tari tutire tuona rikiaririo thiini wa bunge ya buri tugithie break na ni weka wega muno kama uneko njoria kiuria kiu ona actually ngwiyuragia kana no nyone kanya jariririe horo ucio tondu the reason uraigua nie ngi support bipartisan tucirute kuria thiini wa parliament ti ati ni kuhuthia abunge aitu no we no uririkane riria turageririe before maundu ma one man one shilling one vote mekiritwo thiini wa PPI ni twageririe muno na kang'ata riria ari the chief whip akigeria gutwara direct iyo kuria thiini wa senate ati maundu ma revenue allocation tucenjie kidogo no uririkane debate iyo that motion yagoire maita ringi na ringi maita 10 ni tondu nginya andu aria mehari uguo ri ni twiragwo biu na no mugikuyu nake mundu wa Mount Kenya ni agiriire ikare arore ona ni ma tutikoragwo turiende turota kuona andu magituthekia turiganirwo igego no rio bandu rithekagia itimo andu ati ni maratuthekia ni maratwira uria matwendete maratwira uria magututeithiriria no riria muswada very important wa guteithia Mount Kenya woka thiini wa bunge ukaremwo ni kuhetuka na nikio raigua nie ngiuga reke turute process yo thiini wa bunge ni tondu ariri abunge aya turi ona ori ithe to mari okuo hindi iyo na ni maremirwo kuhetukia why do we think that it is possible right now na ni kwagire goodwill hindi iyo reke rutwo na guku nja nikio mundu ta Faris mundu utarani ndiguthie he president kana guthie he mundu ungi mateithanie na kindu fulani ni ne nguhota kurugama njari uhoro wa Mount Kenya itagwitigira ni tondu ndeto ici turaciariria guku kwa Wega TV na gutire mundu turetigira ni tondu twageriria riria twageririe ndereti iyo ithie through thiini wa parliament we saw what happened na niho hau ndauga ni kuri na nginya some charters ukuigua na guku nja na ni kukoretwo nginya gukiariririo thiini wa mitandao ati kuri andu mahongirwo nikio ku make sure ndereti iyo ndinahetuka iteithie Mount Kenya ni tondu ndereti iyo riria ikahetuka kama uwitu umenye kuri formula iria tutumagira umuthi na ni kuri andu fulani ira favor na tondu ni maundu mandikitwo thiini wa gikatiba ri formula iria turatumira umuthi uyu yugite bia igayanio kuringana na uingi na unene wa ithaka na hau hateithagio o andu peke yake akuria North Eastern kuria gutari andu aingi no ithaka ni nene koguo andu acio ri ona hindi ino twamitwara thiini wa parliament makumihetukia niki na no ni kuruz mararucibia reke yume na guku nja ni rutururwo na guku nja nie na mugacia tukumehita ndaigua ta mwaringa ngwa no itana iria ri gĩthombo tũikĩrie hanini tũgitha tũgicokereria ri hau no tũracokereria tumurike horo igimaine na abunge hihi no tũmehokere ati maundu ma mothe ni megũkorwo magĩkĩdeal namo uria mabatie nigetha bũrũri wa Kenya ukorwo githie na mbere nigetha mũgĩkũyũ ndagakorwo akĩriganĩra mũno makĩria na mũgema ndagakorwo akĩrigana mũno makĩria tũkorwo tũkĩrora hihi ũhoro wa IEBC maũndũ maya mekurorwo atia thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya andũ mũgwanja mwena ũyũ arĩa magĩthurĩtwo kana hihi mĩario ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkinyanĩra ũguo ndũgathiĩ harathiĩ na mbere gũtwarĩria kwĩra namba itũ ya gĩbũgũ 719 767 767.
ke Muma Prosec Engineering mareha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no guo nduri ikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya madiraga na electric fencing items ta razor wires